Ũmũthĩ Martin wa Janeti auma Kameme FM kũrĩa agĩkagwo interview nĩ Bibi Tops mũthoni wa Kiruba mena kĩhenjo. Nĩ ahithũririe atĩ mũtumia ũrĩa warĩ wake wa mbere Ruth wa Mam matiganire after 2 years na marĩ na ciana igĩrĩ. Augire atĩ Ruth wa Mam nĩ ahũthagĩra ciana ciake kũmwĩtia mbia, akiuga atĩ ciana nĩ ndwaru after every 3 days, na nĩguo onire nĩ wega aikare nacio. Reke tũigue ũrĩa Martin wa Janeti augire kũrĩa Kameme FM. harĩ mĩtambo ĩkĩrĩ o gũkũ na tũkĩrĩ o gũkũ, kaũndũ kara kamũgweto karagwetagwo ka mũtumia ũratuĩka nĩ mũtumia wa Janeti, andũ nĩ makĩhikanagia na magatigana. Ona ithuĩ tũgereire o mĩciĩ ta ĩyo, mũthuri na mũtumia magatigana. Na koguo nĩ tũkoretwo tũĩ amwe a survivors cia ciĩtagwo divorce na maũndũ matiganĩte. No wega gũtaũkwo kana irarĩ propaganda kahii nĩ warĩ na mũtumia ũngĩ gũkĩgĩa thĩna, tondũ mathĩna nĩ makoragwo kuo. Nĩ tũmonete maritũ mũno, na ũgĩcoka Ngai agĩkũrathima ũgĩkĩgĩa mũtumia ũngĩ, nĩgetha tũtherie karĩera kau, tondũ ũkĩrĩ haha tũtige gũthoma. Nĩguo njuge atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ ndahikĩtie mũirĩtu wĩtagwo Ruth wa Mamu. Na Ruth wa Mamu rĩ, nĩ twacokire tũgĩtigana nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, maũndũ matiagaga ma kĩmũciĩ na maũndũ mahana ũna. Na nĩ twagĩte ciana nake cigana? Igĩrĩ. Ciana igĩrĩ. Na rĩrĩa atuĩkire ũkĩanjia bamĩrĩ, we wĩ mwanake wahikirie Ruth? Ndahikirie Ruth. Okay. Gũtiarĩ mũtumia ũngĩ ndarĩ nake. Na tũtiaikarire nake mũno, tondũ tũikarire nake mĩaka ĩrĩ tu. Aiya. Na mĩaka ĩyo ĩrĩ, wa mbere nĩ agĩte mwana. Na wa kerĩ ũkarurumũria. Tũikaraga mĩaka ĩrĩ na kĩndũ, tũkĩremanwo. Oh no. Tondũ wa maica na tondũ wa maũndũ matiganĩte marĩa niĩ itangĩhota kwaria, tondũ niĩ ndanetwo njarie social media. Nĩ wega niĩ ndiaragia, ona ngorora niĩ ndĩrĩ wangora YouTube. Nĩguo, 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 hatirĩ bata. Tondũ ndaigire atĩ mau nĩ maũndũ ma gwakwa. Na nĩ gwacokire gũkĩgĩa maũndũ maingĩ, propaganda. Na mũndũ ũgwĩtwo Ruth rĩ, ciana rĩ, aima gwakwa rĩ, nĩ oire ciana agĩthiĩ nacio na ngĩmwĩtĩkĩria, na tũgĩthiĩ watho-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ũgĩtuĩka tondũ nĩ athiĩ rĩ, ciana ici nĩ ũrĩrũgamagĩrĩra, nĩ ũrĩciheaga irio, nĩ ũgũcuĩka. Na ngĩka oro ũguo thutha wa mĩaka igana, tondũ nĩ ciaku, nĩ ciakwa. Thutha wa mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩno ĩrĩ, andũ arĩa moĩ mũndũ ũcio wega rĩ, he tũmaũndũ twĩho ndaiguaga twathiaga na mbere, twĩgiĩ ciana irĩkũ, twĩgiĩ ciana icio. Tondũ mwana ũcio o mũthenya o mũthenya, thutha wa ndukũ ithatũ nĩ ndahũragĩrwo thimũ atĩ nĩ arwarire, ngatũma mbia. Na ndatwĩra Ngai ati kũrwara, no tũmaũndũ itoĩ, itangĩenda kuga nĩ marĩkũ. Niĩ nĩ ndirikanaga ndahũrirwo thimũ ĩmwe nĩ mũirĩtu ũcio, ahũrĩte mwana agĩkĩra loud speaker, ngĩigua ruo mũno. Mwana ũrĩa ahũrire wa mbere, kĩmũhũra na amũhũra kĩmwĩtanagia na ithe na kĩna kĩna mbarĩ citu bra bra bra. Kĩra Mwathani, tondũ niĩ ciana icio nĩ ndaciarire na nĩ ciakwa, na nĩ njĩkaga ũndũ wothe kwagĩrĩire, cingĩcoka moko-inĩ makwa no nge no ũkene no ngene, nĩgetha ndacirera rĩ, angĩgacienda rĩ, nĩ sawa. Angĩkenda gũthiĩ nacio rĩ, kana cingĩgatua stira ciuge atĩ niĩ baba wakwa nĩ ũyũ na mami wakwa nĩ ũrĩkũ. No nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ na Martin ũrĩa arerirwo na mathĩna maingĩ rĩ, niĩ ndingĩtuĩka ndarĩ na thĩna mũndũ ũyũ. Na ciana irĩ na thĩna na wĩna ũhoti. Njigue na gũkũ barabara atĩ ciana ciĩtaragio na Martin, tondũ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩrĩ rĩ, maiguaga ithe araina hana agatitika ciothe igokara ũchini ĩyo cionio ithe. Aigua he mwena ũyũ gatitigatiti kũikarehwo itoĩ kana nĩ gĩconoke kana nĩ kĩ. Ngĩkĩona mbica yothe nĩ ĩrarehe itarĩ njega, nĩ wanyita. Ngai o agĩgĩteithia, nĩguo ateithia rĩ, twacemanirie nake thutha wa mĩaka ĩrĩ. No mĩaka ĩno ĩrĩ ona ngĩrũgama oigie atĩrĩrĩ, kana ciana icio itiarĩaga, itianyuaga, ona M-Pesa no ĩrute yuge ndatũmaga ũrĩa twarĩkanĩire na ũrĩa kwarĩtio, ũguo tiĩ kĩu itatũma. No rĩrĩa ndacokire kuona ciana maũndũ ma iragera rĩ, ndathire ngĩcioya. Gĩa thayũ. Okay. Mũkĩiguanĩra? Tũkĩiguanĩra. Okay. Na thikĩrĩria, nake Ngai agĩteithia rĩrĩa orire rĩ, kana rĩrĩa athire, tũgĩcemania na mũtumia ũgĩtwo Biti wa Maitha. Nake understand. O mũkũrinũ? Ti mũkũrinũ. Oh, sorry, ndio no ũkĩũria. Kora kĩhiũkĩrwo, my dear. Rĩu. Ha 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 ha